Kindu giothe kiri mihumu ni kigoce Jehova. Gocai Jehova. Riu Theophilus Church Njathaini twina gikeno tugigwitira kigoco na kiria twikaga o kiumia gatatu kia o mweri. Ni ugoka tuhoe. Nidakugoca, nidakombararia, ni tondu gikai, ni kuria ingi manateithio ni kigongona giki, no managithugundira huru. Ni kuria ingi manahonerio haha, athuri atumia anake na airitu na ciana ciao, no maneciria guguithia kigongona giki, no nidagutia, nidakombararia, nidakunenehia, nidakugoca, nidagutugeria uyatana modo. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwa ushuhuda wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tugoce Ngai mutura moyo na nyimbo. Na oroho makeria tugairwo kiugo githeru na njira ya maandiko ni Archbishop John Githiri. Ngai witu ni aroraga nginya utheru wa mwi. Bwana asifiwe sana. Ati wiguthe tuguru guo kana harukie githogithi. Na inyu ria ndicera kwanyu atumia ndimukore na mathogithi ndi macina mothe. To macio nimo magutaritie atumia makaremwo ni gwithamba. Ugithie mbere ya Ngai ona riria urakoma thie wi mutheru. Thie wihumbite wega, wi harire. Tiga kuhoya wi njaga. Uguo noguo kwa ngoma kureka atia. Ngai witu akireka moko ma Musa matekane kwambararia ruthanju, Israeli likahotana. No riria noga Israeli ligatorio. Urenda kunjira Musa ari kirima iguru enjaga ni ehumbite nguo ciothe njiri na nguo ya gwitikirika. Ni kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini na iria Egomongo Maroroi Center tariki 21 mweri wa 4 na ni kwambiriria thaa 9 cia hwaini. Ndukanatire. Twagutia muno na twakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku ona ni tondu wa utugi waku Ngai. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya na ni ritwa ritangihananio na ritwa ria mundu wa muhuro wa riua. Nindahoya Ngai kigongona kia matu-ini, nindakwambararia we kigongona kia uthingu na utheru, we kigongona kia Ngai mutura muoyo. Nindakunenehia ndagika-ini na ithaa riri na ndoiga ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya Mwathani. Ni wega ni tondu wa kunjihokera ihinda riri ndagika-ini na ithaa riri. Ni wega ni tondu Ngai kigongona kia matu-ini we niwe uhotithagia andu aku
ona we niwe umenyagirira andu aku, we niwe utwihokagira wira uyu wa utungata uyu wa mahoya ma hwaini, utwihokagira guo ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti, utwihokagira guo ni tondu ni uri hinya muingi ona ni uri torania muingi. Ngai wakwa mwathani wakwa ndahoya gutherio na kwamurwo niwe, ndahoya kuiguirirwo tha niwe ni tondu ni uri hinya muingi. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ndagika-ini no na ithaa riri mwathani, ni tondu wa utorania waku ndatheria kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngitikia ni kuri na maruo andu maragerera thiini wamo, ngitikia ni kuri na mathina miri no iragerera thiini wamo, ni kuri na mirimu irwaritwo ingi itumitwo thimu-ini, mirimu irataririka na ingi na ruo. Ngai kigongona kia matu-ini ona ingi magigi, ndagika-ini no na ithaa riri ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ngiregana na maruo maria andu aku mari naruo, ngiregana na mathina maria andu aku mari namo. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Ni kuri na andu matumite prayer request makiuga ni mari na cancer cia nda, ni kuri na andu matumite prayer request makiuga ni mari na cancer cia thakame, ni kuri na andu matumite prayer request makiuga Ngai kigongona kia mona matirahota kuhihia ona kana kwigarura ni tondu wa pneumonia. Ndagika-ini no na ithaa riri we uyuritwo ni tha, we uyuritwo ni utugi, ndahoya gutherio na kwamurwo niwe, ngithaithanirira ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu aria othe matumite mabataro mao thiini wa kigongona-ini giki. Ngikwira Ngai Ithe, Ngai Muriu, Ngai Roho Mutheru maririkane maririkane maririkane, umatoranirie no mahonie ni tondu ni uri hinya muingi. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini, ni kuri matumite message makanjira ni magerereire ruo-ini ni tondu makwithitie athuri na atano, ni kuri makwithitie atumia kuri muthuri wa njira uyu akwithitie mutumia wa gatatu. Ngai kigongona kia matu-ini na ni arigitwo uu ni atia, na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, ruta andu aya tuburi-ini turia makometio miri yao ni daimono, mehere gikuo-ini kia aria makuite makamatiga, mehere tuburi-ini ni tondu ni matigitwo ni atumia ao na athuri ao, na moima kaburi-ini ni ukumahanda wega na ni ukumarugamia. Ni ndagutia na ni ndagukumia we Ngai wa iguru, ni tondu we niwe ukuhotanira ngoro cia athuri aya matigitwo, niwe ukuhotanira ngoro cia atumia aya matigitwo, niwe ukuhotanira ngoro cia ciana ici itigitwo. Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku, ritwa riaku rirotugira. Ni kuri na muthuri wa njira akwithitie atumia atatu, na riu aturaga kaburi-ini ariraga ka mutumia wa mbere, agathie ka mutumia wa keri kwao mucii akarigitwo uu ni atia, agathie kaburi-ini ka mutumia wa gatatu arigitwo uu ni atia. Ndagika-ini no na ithaa riri ndamwariria meciria mega na thayu na gikeno kiria kiumanaga na kuri we, ngiruturura muoyo wa muthuri uyu tuburi-ini, ngimuruturura kioho-ini giothe kia daimono thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngimuruturura kioho-ini gikiohetwo ni Saitani, aturi agirikaga na aturi athiite tuburi-ini twa atumia aria arahikitie. No riu ndagika-ini no na ithaa riri ni ndamuohora, ndamutigithukania na roho wa tuburi-ini, ndamutigithukania na cioho cia tuburi-ini thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni wega ni tondu wa andu acio atatu makuite magereire moko-ini make, ndamutigithukania nao ni tondu ni makuite, ni tondu we nduri Ngai wa aria akuo, wi Ngai wa aria me muoyo, we wi Ngai mwihokeku, wi Ngai muthingu, wi Ngai mutheru. Ni thengio muthamaki wa thamaki, muthuri wa njira ararigwo uu ni atia, na undu uyu umite naku, na riu Ngai kigongona kia matu-ini ona nie ta mundu no ndiyurie uu ni atia, no hariwe Ngai kigongona kia ma, kiugo giaku gutire hindi kihingicaga,
nĩ kũrĩ ũmwe wakuithirie athuri mũgwanja thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩtheru, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ othe moranagia gakorwo arĩ wao thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũcio wa tene na tene, no ũkĩmera gũtigakoragwo kũhika kana kũhikania. Nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũgĩria mũno we Ngai witũ, nĩ ndakũnenehia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai kĩgongona kĩa ma gĩa ũthingu na ũtheru, ũhotani wothe nĩ waku. Hotanĩra ngoro ya mũthuri ũyũ Ngai, nĩgetha ũmwĩtĩkĩrie na ũmũhotithie kuma kaburi-inĩ, nĩgetha ũmũhe ũtũũro ũngĩ mwerũ. Kũngĩkinyanĩra nĩ kũnyarirwo aranyarirwo nĩ ndaimono, kũngĩkinyanĩra nĩ ruo aragererio thĩinĩ waruo, kũngĩkinyanĩra Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ kuohwo hetwo, maroho make makerekerio tũburi-inĩ, nĩoime tũburi-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kĩũria kĩritũ njũria, kana no kũhotekeke ahikanie rĩngĩ? Jehova, we nowe ũĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wohora mũndũ ũmuohoraga na ũkamũthambia na ũkamũtheria. Ndamũiga moko-inĩ maku Ngai, mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ kũrĩ mũtumia wandĩka message ũrĩa aragerera ruo rũnene rwa nda, ndaria kũhona thĩinĩ wa nda ĩno, ndaria kũhona thĩinĩ wa nda ĩno, ndaria kũhona thĩinĩ wa nda ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũyũ nake nĩ kũgũrũ kũimbĩte gũkarigithia, we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũhonagia mũrimũ wa mangũ, we ũtheragia na ũkanina mĩrimũ yothe. Nĩ njetereire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩgocithie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ tondũ wa prayer request ici ciĩna ruo ciĩ thimũ-inĩ ici. Ngai, nĩ tondũ wa ũhoti waku na ũhotani waku, ndohora kũgũrũ gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya kũhithwo nĩwe na kwamũrwo nĩwe, ndahoya gũtherio nĩwe mũno na kwamũrwo nĩwe, Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ kũrĩ bamĩrĩ ya njĩra ĩthikĩte ciana ciao ĩkanoga, mahikanĩtie ihinda inyinyi no mathikĩte ciana makanoga. Ndingĩhota ũtarĩ hamwe nani, ũtahotithĩtie ndingĩhota, no tandũmĩte ndingĩtũma. He ũgĩ no menyo, no taũku wa kiugo gĩaku mũno, nĩgetha ngoro ici irorĩra moko-inĩ na kĩgongona-inĩ gĩkĩ cione kĩhurũko. No mage kũiganĩra moko-inĩ maya makwa ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, no maiganĩre kĩgongona-inĩ gĩaku. No ũngĩhũthĩra moko maya makwa ndĩmarathime, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ũngĩhũthĩra moko maya makwa ndĩmohore, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũngĩhũthĩra rũrĩmĩ rũrũ rwakwa ndĩmarĩrie kiugo, kĩmatũrie muoyo, kĩu nĩkĩo gĩkeno, nocio nĩguo tungata ũrĩa ũtigĩte mũhuro wa riũa. Kwĩna hinya na kwĩna ruo, maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ndathoma gũtaũkwo nĩmo, nowe nĩ ũrataũkwo nĩmo. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte ũrĩ bũrũri wa ũgeni, tondũ ndũthamaga na ndũthiaga na ndũceraga. Ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu kana gĩa ũthamaki, maruo maitũ mothe nĩ ũmoĩ.
mathĩna maitũ mothe nĩ ũmoĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mabataro macio mothe ndakora thimũ-inĩ ĩno yakwa na mandĩkĩtwo thimũ-inĩ ici ciakwa, ndamambararia na kũrĩwe. Ngĩtĩkia marĩtwa maya mekĩrĩtwo haha, mekĩrĩtwo nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Ngĩtĩkia nĩ ũkũringĩra mũndũ kĩama o ũrĩa erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia nĩ ũkũhotanĩra andũ aku o ũrĩa merirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia nĩ ũkũgarũrania mĩtũrĩre ya andũ aya Mwathani o ũrĩa merirĩirie ona ũrĩa mendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hoti, wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na marĩtwa maya, wĩonanie namo. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ndetĩkia ũtorania nĩ waku, na ndetĩkia thayũ nĩ waku, na ndetĩkia gĩkeno nĩ gĩaku. Hotana mbara cia mĩthemba yothe, hotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, hotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, hotana nĩ tondũ wĩ Ngai. Hotanĩra andũ aku Mwathani, hotanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai, hotanĩra athuri na nĩwe warĩtie na mũgambo mũnene, no koiga nĩ ũgũtwarana hamwe nani. Ndũkareke njonoke. Namo maruo marĩa marĩigagĩrĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, maruo marĩa marĩigagĩrĩrwo ciande-inĩ ciakwa, mathĩna marĩa ndĩrĩtambũrũkagia moko magekĩrwo nĩ andũ aku, ndamaroria na kũrĩ we Jehova Jireh, tuĩkaga wa kũmahingia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. No twage gũthiĩ rũgendo rũritũ ta rwa Isiraeli rwa kumagara na magũrũ, no rũgendo no rũritũhe mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, mĩiguĩre-inĩ ya maũndũ, tũhũthĩrie nĩ tondũ wa ũtungata waku. Nĩ thengiũ Ngai. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge thakame-inĩ ya Jesu Kristo, arĩa othe tũrĩ nao hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, marĩ bũrũri-inĩ na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, o harĩa mũndũ arĩ ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, gũtikagĩa na maroho ma kwĩrĩhĩria. Na tondũ gĩkĩ kĩgongona kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũhoyagwo ahonania akahonania, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩ njetereire kuona hinya na ũtorania waku, nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku, nĩ njetereire Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wĩ mũthamaki, nĩ njetereire Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, nĩ njetereire kũigua na kuona mawĩko maku. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno ĩna maruo na mathĩna, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthambie na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Ngeragana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma marĩa mathamakaga thĩinĩ wa mĩciĩ, ona ngĩmomora na ngĩtharia magongona mothe ma ndaimono, ngĩkararia wĩra wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũkuohora andũ aku, nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũkũhonia andũ aku, nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũkũmaririkana, ona nĩ ũkũmatoranĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũhotanĩre no tũrũĩrĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Jehova, honokia we Jehova, toria wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ina maithori, yetereire hinya wa iguru, akigũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie, honokia we Jehova, toria wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie, honokia we Jehova, toria wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira, honokia we Jehova, toria wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ, honokia we Jehova, toria wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kĩgoco na kĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ ũgoka tũhoe. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakombararia, nĩ tondũ gĩkai, nĩ kũrĩ aingĩ manateithio nĩ kĩgongona gĩkĩ, no managĩthugundĩra ũru. Nĩ kũrĩ aingĩ manahonerio haha, athuri atumia anake na airĩtu na ciana ciao, no maneciria gũgũithia kĩgongona gĩkĩ, no nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndagũtũgĩria, we atahana mũndũ. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwa ushuhuda wa siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Tugoce Ngai mũtũra muoyo na nyĩmbo. Na oroho makeria tugairwo kiugo gĩtheru na njĩra ya maandĩko nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩgũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi. Na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩmacina mothe. To macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ona rĩrĩa ũrakoma thiĩ wĩ mũtheru. Thiĩ wĩhumbĩte wega, wĩharĩrĩ. Tiga kũhoya wĩ njaga. Ũguo noguo kwa ngoma kũreka atĩa. Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩkane kwambararia rũthanju. Isiraeli
likahotana. No riria noga Israeli ligatorio. Urenda kunjira Musa ari kirima iguru enjaga ni ehumbite nguo ciothe njiri na nguo ya gwitikirika. Nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa Engomongo Maroroi Center tarĩki 21 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, wĩtĩkio ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama. Tũtirĩ na wĩtĩkio thĩinĩ witũ Mwathani, no nĩ twahoya wĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya nĩgetha na maũndũ marĩa tũrona ta tũtangĩhota tũmahote, maũndũ marĩa tũrona ta tũtangĩtoria tũmatorie, maũndũ marĩa tũrona tarĩ mo magĩrĩire matweherere meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ. Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Enoko rĩ ambatirie muoyo na nĩ wa rũciaro rwa mũgwanja rwa Adamu, na tondũ Ngai wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ twĩtĩkagia nĩ ambatire muoyo. Nĩ twĩtĩkagia atĩ athuri arĩa tene nĩ magĩire ngumo njega nĩ tondũ wa gwĩtĩkia kwao. Ithuĩ ngumo itũ no yage kũgacĩra na no yage kwagĩrĩra tondũ tũciarĩirwo mehia-inĩ na waganu-inĩ na tũgaciarĩrwo ũũgĩ-inĩ wa mũndũ. Rĩu twakorire ũũgĩ wa mũndũ tũkĩona tarĩ guo ũngai. Mwathani nĩ ngũkenio nĩwe nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Twakũrĩire ũmenyo-inĩ wa mũndũ tũkĩona ta wĩ Bibilia-inĩ na tũkĩona ta wĩ kiugo-inĩ gĩaku, no ndũrĩ ho kiugo-inĩ gĩaku. Twakũrĩire ũũgĩ-inĩ wa mũndũ tũkĩiganĩra meciria na ngoro na mĩĩrĩ. Rĩu ona twĩkaga mahĩtia tũĩ nĩ wega tũreka, tũrekere Ngai. Na ithuĩ tondũ nĩ twaigua mũgambo waku, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Mwathani, tũmenyithie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, tũmenyithie ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa kũigua igue, wa gũkararia akararie. Nyũmba ya ũthamaki andũ arĩa mamĩũĩ nĩ aingĩ, ũguo noguo ĩkoragwo na andũ aingĩ a kũmĩkararia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa arĩa mamĩũĩ na nĩ tondũ wa arĩa mamĩkararagia. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ igongona rĩa mũndũ gwĩtwo Abili nĩ rĩetĩkĩrĩkire, na igongona rĩake rĩgĩtangatha arĩ mũthingu na arĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku, na ona akua kiugo gĩatwĩra no aragia ona ũmũthĩ. Ũyũ nĩ wĩtĩkio. Handa mbeũ ya wĩtĩkio thĩinĩ witũ, handa mbeũ ya ũtugi thĩinĩ witũ, nĩgetha maũndũ marĩa tũkũigua Mwathani makorwo moimanĩte na kũrĩ we. Maũndũ marĩa tũkwaria makorwo nĩwe ũrekereirie. Marĩa tũkũigua Mwathani kuma kiugo-inĩ gĩaku, tũhe roho wa ũũgĩ ũrĩa wa ma, no tũhe ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, ũguo nĩguo kũrĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũguo nĩguo gũtariĩ. Ĩĩ yakwa reke ĩtuĩke ĩĩ, na ca yakwa reke ĩtuĩke ca. Yakorwo ĩno nĩ hekarũ yaku, reke ĩtige kũgemererio na ũgemu wa gũthira. Reke ĩtige kũgemererio na ũgemu wa kwĩgitĩra. Reke ndige kũraga matumbĩ marĩa we ũmbĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kendige kũmathatĩria mwĩrĩ, kendige kũmathatĩria nda, tondũ nĩ ũmbi waku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ũtugi waku reke ũtuge meciria makwa, reke ũtuge ngoro ĩno yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ndaria kĩrathimo kĩa ũũgĩ ũrĩa wa ma thĩinĩ wa ndungata-inĩ ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ wĩhokeku mũingĩ, wĩonanie Ngai. Tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, na nĩ ũrenda mĩĩrĩ ĩno ĩtuĩke hekarũ yaku,
Jehova weyonanie mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Nĩ tũhandĩtwo mbegũ cia gũthira, nĩ tũhandĩtwo mĩigua ya ũgitĩri, nĩ twĩkĩte maũndũ marĩ magigi mĩĩrĩ ĩno, ũguo hekarũ ĩkaga thĩinĩ witũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, na nĩ tũrenda gũtaũkwo nĩ Mũyunani na Mũyahudi, na nĩ tũrenda gũtaũkwo wega nĩ ũhoro wa thunagogi ya Saitani, Jehova kwaya gũkorwo mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo thunagogi ya Saitani, tondũ wa indo iria ihagĩkĩtwo Ngai, mũthamaki itakũgocithagia na itagũtĩithagia. Reke tũtige kuorota andũ arĩa marĩ nja itũ, twambe twĩyorote ithuĩ, ũtũthambie na ũtũtherie, nĩgetha tũkinyanĩre wega-inĩ waku. Ndaria ũtugi waku Ngai, ndaria wega waku na wĩhokeku waku. Ndetia hinya na ũũgĩ na ũmenyo, na ndahoya ũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ũgitĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa, na Ngai wakwa Mwathani wakwa ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũmenyo ũthiĩ na mbere na kuongerereka. Wagitĩra na wahe ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩngũkena, naguo kanitha waku wa mahinda maya nĩ ũkũrũgama, nakĩo kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ we wathanaga gũkũ thĩ guothe na ũgathana matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kanitha ũyũ wa kanana, ũnjĩrire matiretĩkia na matirataũkwo, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ thutha wa kũigua ũhoro wa gwĩtĩkia na twĩtĩkie nĩ tũkwĩgĩra ngumo njega, na nĩ tũkoigaga nĩ ithuĩ twaiguire mũgambo waku, tũgĩtĩkia mũgambo waku ũrĩa ugĩte, tũgĩthera mĩĩrĩ ĩno na ĩkĩmĩamũra ĩgĩtuĩka hekarũ yaku. Ũguo mĩĩrĩ nĩ yagaga gũtuĩka hekarũ ya Ngai nĩ tondũ wa family planning. Mĩĩrĩ nĩ yagaga gũtuĩka hekarũ ya Ngai nĩ tondũ wa kũhinga ũciari. Mũthamaki tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha mũthamaki mũnene wa nene, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti wĩgocithie Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti wĩonanie we mũrĩithi mwega. Twĩrirĩirie gũgũtungata mũno, twĩrirĩirie gũkũnenehia mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndanyiha mũno Mwathani, ngĩtia ũgitĩri, security njega ĩrĩa yumaga guoko-inĩ gwaku gwatha. Mĩario yothe ngĩario mĩũru igũrũ rĩakwa nĩ ndamĩharagania rĩera-inĩ. Mbica ĩngĩiywo yakwa ĩrangĩrĩrio thĩ, kana yorotwo, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, magongona mothe image yakwa ĩngĩrutĩrwo kwa ndaimono, kana nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ ithe witũ na tio, ndacokia maũndũ macio na kũrĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa roho wa kĩũnũhu, Jehova niĩ ndingĩũnũhĩka na ndikũnũha kanitha waku. Reke ndĩmahe ũhoro ũrĩa wĩ waku Ngai, nĩgetha ona niĩ ũkahe muoyo. Nĩ thengiũ nĩ kũndua mũrĩithi na ũkahe kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo. Kĩgĩna gĩkĩ ũhete kĩega kĩa ũmenyo nĩ gĩaku Ngai wĩgocithie nakĩo, nĩ gĩaku Ngai wĩonanie. Nĩ ngũgũtĩithia thĩ ĩno yothe Mwathani, nĩ ngũgũtĩithia ta ũrĩa Joshua agiririe rĩĩtwa rĩaku rĩconorwo. Rĩĩtwa rĩaku Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩtigũconorerwo maitho-inĩ makwa. Nĩ ngũgũtĩĩa mũrĩithi mwega, nĩ ngũgũtĩĩa mũthamaki wa thamaki, nĩ ngũgũtĩĩa we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga na we ũharũrũkagia araika mĩena yothe na yumaga rũhuho. Nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa presence yaku, nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũtoorania waku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra na rĩroneneha mũno. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũinamĩrĩra hwaĩ-inĩ ũyũ, ndakwĩra we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, we nĩwe mũthamaki wa thamaki, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, mũrutani wa arutani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, we ũtooranagia mbaara, Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, nĩ ndakũinamĩrĩra hwaĩ-inĩ ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha Mwathani, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa marĩ mawĩra-inĩ, arĩa marĩ matũũra-inĩ matiganĩte na mabũrũri matiganĩte, othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao.
we wihokekaga maitho-inĩ ma andũ aku wihokeke maitho-inĩ maitũ, we wihokekaga moko-inĩ ma andũ aku wihokeke moko-inĩ maya maitũ, we wihokekaga mĩĩrĩ-inĩ ya andũ aku wihokeke mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, tondũ nĩ tũiguĩte Mwathani tũtigũgũkararia na tũtikuna watho waku na tũtikuma njĩra-inĩ ciaku Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ ndagũtũgĩria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa ũikarĩte nĩho hetwo ũikaro, no hetwo ũikaro harĩa hagĩrĩire. Guoko kũrĩa ũikarĩte nĩ guoko guotorania, nĩ tondũ nĩ ũtoranĩtie. Guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ guotorania, guoko-inĩ gwa kũhonokania, na no ndũragũtaũkirwo ũndũ ũngĩ, nĩ guoko kũriĩraga, nĩ guoko kũmenyagĩrĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku, nĩ twĩrirĩirie gũgũtaũkwo mũno, nĩ tũrenda gũgwĩtĩkia mũno, nĩ tũrenda gũkũmenya mũno, nĩ tũrenda kũigua mũgambo waku mũno. We nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku, kĩmakinyĩrĩre hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, arĩa marĩ mawĩra-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao. Jehova, wĩrathimĩre andũ aya, rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha ũyũ wa kanana, nĩ witũ twarĩrie mĩĩrĩ ĩno itũ kĩũmbe, nĩgetha kameni karĩa karĩ ho gathengio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ tũrĩ na ruo na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũrĩa kũronirwo nĩ Amosi. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ithuĩ nĩ tũrĩ na ruo na kũgurara gũkũ, nĩ tũrĩ na ruo na thakame ĩno ĩraitĩkire, nĩ tũrĩ na ruo na igongona rĩrĩ rĩratũrutĩkire. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Ndeiga harĩ we ngĩmenya we nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ. Nĩ thengio Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, we ũratoranirie igũrũ na gũkũ thĩ, tondũ nowe ũronekire tu mũndũrũme ũngĩhota kũmethũra tũtembe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ũinamagĩrĩrwo kũu matu-inĩ nĩ ciũmbe iria inya na athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makiuga gũthera gũthera nĩwe. Kũrathimwo we nĩwe mũrũ wa Daudi, we wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa arwaru, reke mahone. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mohetwo, reke mohorwo. Arĩa marĩ na maruo Mwathani, na arĩa twatinda tũkĩhoya nao me guoko-inĩ gwaku. Honia ciana ici Mwathani, honia atumia aya, honia airĩtu aya, anake na athuri, ona atumia mahonie Mwathani. Nganjĩte roho wa gĩkuũ kũrĩ ciana citũ, ngakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ atumia aitũ, ngakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ athuri aitũ. We wĩ Ngai, wĩ mũthamaki wa thamaki, thamaki rotũũro witũ. We nĩwe twendete Jesu Kristo, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire. Ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru, ongerera wĩtĩkio thĩinĩ witũ. Ũrĩa tũkũigua reke twĩtĩkie, ũrĩa tũkuona reke twĩtĩkie, ũrĩa tũgũthoma kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, tũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩgetha tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku na tũkĩmenye, na tũhote gũikara wega kiugo-inĩ gĩaku. Tweiga harĩ we nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũtũhete mũrĩithi mwega. Tweiga harĩ we nĩ tondũ wa ũhonio ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ witũ. Tweiga harĩ we nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũtũhete. Twethagwo ũtukũ na mũthenya, twendaga kũng'aũranio ũtukũ na mũthenya, no nĩ thengio Ngai tondũ wanatũriĩra. Twanahũrwo na mĩrimũ ĩkaga gũtũtoria, twanahũrwo na mathĩna makaga gũtũkinyĩrĩra, twanahũrwo na ikuũ igacoka kũrĩ arĩa matũhũraga nacio. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wanatũgitĩra. Wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nguo citũ cianatwarwo gogo-inĩ na ũragũri-inĩ, twanaga kũnyitĩkana na tũkaga kũrogeka. Mbica citũ cianatwarwo mahoya-inĩ matiganĩte, twanaga kũnyitĩkana we Ngai wa igũrũ. Twanageria gũthũkio na irio iria tũrĩaga, no we wĩ Ngai wanatũgitĩra. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno na ndakwĩinamĩrĩra. We mũrĩithi mwega ũrĩithagia ngoro na meciria, we ũrĩithagia mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. Nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakwĩinamĩrĩra mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwambararia mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtũgĩria mũrĩithi mwega, nĩ ndakũnenehia mũrĩithi mwega. Ohora athuri aya cioho-inĩ iria mohetwo nĩ ndaimono,
ohora atumia aya cioho-inĩ iria mohetwo nĩ ndaimono, ohora anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge cioho-inĩ iria mohetwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ mohetwo nĩ mĩrimũ, angĩ makohwo nĩ mathĩna matiganĩte, angĩ makohwo nĩ mathirĩ, angĩ makohwo nĩ maruo. Jehova mohore nĩ tondũ nĩ andũ aku. Hwaĩ-inĩ mwega ndaria kuohorwo nĩ kũrĩ marota iroto njũru matigithũkanie na iroto cia ndaimono cia kuma kusimu. Nĩ kũrĩ maiyagwo mĩoyo yao na mĩĩrĩ yao ũtukũ ĩkombũkio rĩera-inĩ. Ndaregana na iroto cia kuma kusimu, ndaregana na iroto cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndĩ moko-inĩ maku Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria Jesu, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndeiga harĩ we Ngai, hũthagĩra mahinda ma marigĩrĩrio ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Eheria roho wa mũng'eng'ano thĩinĩ wakwa, eheria roho wa macindano thĩinĩ wakwa. He ũkirĩrĩria mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na ũhe gweterera kuma kũrĩ we. Ndaneterera kuma kũrĩ andũ makaga gũkinya, no ndeterera kuma kũrĩ we. We nĩ ũkinyaga na nĩ ũkinyagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twanaga gũkinyio kũrĩ andũ, twanaga gũkinyanĩra wega tũrĩ andũ, andũ managa gũkinyia, twanaga gũkinyio nĩ andũ. No we wĩ mũrĩithi mwega, nĩ ũtigagĩrĩra rũũru nĩ rwagacĩra, no gatigĩra ciothe nĩ cioimĩra. Nĩkĩo ndakũinamĩrĩra na ndagwĩta Ngai wakwa. Wĩ mũtheru na wĩ mũtugi, wĩ mũigua tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kĩgoco na kĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ ũgoka tũhoe. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakombararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ aingĩ manateithio nĩ kĩgongona gĩkĩ, no managĩthugundĩra ũru. Nĩ kũrĩ aingĩ manahonerio haha, athuri atumia anake na airĩtu na ciana ciao, no maneciria gũgũithia kĩgongona gĩkĩ. No nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndagũtũgĩria uyatana modo. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwa ushuhuda wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tugoce Ngai mũtũra muoyo na nyĩmbo. Na oroho makeria tugairwo kiugo githeru na njira ya maandiko ni Archbishop John Githiri. Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩgũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi. Na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩ macina mothe. To macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ona rĩrĩa ũrakoma thiĩ wĩ mũtheru.
thiĩ wĩhumbĩte wega wĩharĩrĩ tiga kũhoya wĩ njaga ũguo noguo kwa ngoma kũreka atĩa Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩkane kwambararia rũthanju Isiraeli rĩkahotana no rĩrĩa noga Isiraeli rĩgatorio ũrenda kũnjĩra Musa arĩ kĩrĩma igũrũ enjaga nĩehumbĩte nguo ciothe njĩri na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa Engomongo Maroroi Center tarĩki 21 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ ndũkanatĩre. Gukumia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ ndakũnenehia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũiyũrĩtwo nĩ ũtheru nĩ ndakũnenehia mũno na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga wĩ Ngai we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire nĩ ũhotanĩte mbara cia gũkũ mũhuro wa riũa no kegocithia ũnene-inĩ waku nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na nĩ ndahoya gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ watwĩtĩkĩra ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ matanakinyia mathaa maya no we nĩwe ũĩ gĩtũmi no ithuĩ Ngai nĩwetĩkĩrie tũkorwo twĩho nĩ watũmenyerera nĩ watũgitĩra na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ watwĩhokera maũndũ manene na nĩkĩo tũroiga wĩ mũtheru na wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtahotagwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti twĩ moko-inĩ maku we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga twĩ moko-inĩ maku tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ twĩ moko-inĩ maku korwo wĩ Ngai witũ ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndeganĩte na mahinya na maroho mothe ma shaitani na ndeganĩte na wara wothe wa ndaimono ndeganĩte na magongona mothe marĩa moimaga kusimu na marĩa marutagwo nĩ andũ arĩa matendete Ngai na andũ arĩa mataiguaga Ngai ithuĩ tũthungataga Ngai wĩ muoyo Ngai ũiguaga na Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga ndatheria kĩndũ o gĩothe rĩrĩ nakĩo na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai wakwa mwathani wakwa ngeregana na ũrutani wa ndaimono ngĩrekereria ũrutani wa roho mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩgetha andũ a Ngai maigue na mohorwo na mamenye Ngai ekuo na nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũtorania mũingĩ nĩ wega Ngai ũtũmenyithie nĩ wega Ngai ũtũme tũkũmenye nĩgetha tũrũgame wega kiugo-inĩ ti itherũ thĩ ĩno nĩ ĩrekereirio ruo rũrĩa rũrĩ kuo nĩ rũnene thĩna ũrĩa ũrĩ kuo nĩ mũingĩ no we wĩ Ngai tũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũhotanĩre Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũtigithũkanie na mbara cia mũhuro wa riũa tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩrĩa Ngai kĩgongona kĩama ĩrĩ kuo twĩ moko-inĩ maku ũgitĩri waku nĩguo tũiganĩte kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtũiganĩte Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ teithia tũrũgame wega kiugo-inĩ gĩaku na twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ tume twĩthare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo Ngai wakwa mwathani wakwa twĩ moko-inĩ maku mũiyũro nĩ ũgĩte kuo ruo nĩ rũgĩte kuo mũthiro nĩ ũgĩte kuo no andũ aku matirataũkwo na matiramenya andũ no kũhang'a marahang'a ũũ no ũrĩa ũngĩ andũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no kũriũnga marariũnga ũũ no ũrĩa ũngĩ no we wĩ Ngai arĩa marĩ aku arĩa wĩthurĩire matitoragio nĩ mbara arĩa wĩyamũrĩire matitoragio nĩ mbara nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũthikĩrĩria na kũigua kuma kũrĩ we reke niĩ njagwo ho no we wonekane ho mwathani tondũ niĩ ndĩrĩ o mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ ndĩ mũndũ mwĩhia mũndũ ũtagĩrĩire nĩ gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru no nĩ tondũ nĩ kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra
nĩngũkena nĩngũthikĩrĩria mũgambo waku, na andũ aya no megũthikĩrĩria mũgambo waku. Ithuothe twetereire kuma kũrĩ we Mwathani, ithuothe twetereire kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ithuothe twetereire kuma kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai atũthomithie na atũrute maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka mahinda maya tũratũra mogwati na ma mũtino. Twĩ moko-inĩ maku Roho Mũtheru wa Ngai, tũrute nĩ tondũ we nĩwe mũrutani witũ, we nĩwe mũteithia witũ, we nĩwe hinya witũ na nĩwe twĩhokete. Ũtũthomithie maũndũ marĩa marĩ thĩiniĩ mũno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩa megũtũma tũkuhĩrĩrie ũthamaki wa Ngai, na marĩa megũtũma tũkenie ũrĩa wombire thĩ ĩno na igũrũ, arĩ we Ngai witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ hamwe mũthamaki wa thamaki, tũnyitanĩte na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũgomanĩte no ũndũ tu wa rĩtwa rĩaku, nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ ũhotani ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku naguo. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na gĩkeno gitũ. Ngĩambĩrĩria ĩtĩkĩra tu na ũnjiguĩrĩre tha wĩtĩkĩre kwambanĩria hamwe naniĩ. Ngĩarĩria andũ aku Mwathani, reke nĩ Roho waku Mũtheru gũkorwo akĩaria, na nĩguo gũkorwo akĩruta andũ aku. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnene wa Ũtatũ Mũtheru wonekane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Makaera Ngai mamung'etheire
maĩ-inĩ maindũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia nawe ũtagarũrũkaga, nawe ũikaragĩra nawe ũtũrĩte ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Twĩ moko-inĩ maku hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie na ũgatũmenyerera, nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma na warĩkia gũtũgomania mathaa-inĩ maya ma hwainĩ, ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwainĩ marĩa ũtwĩhokeire twĩnie hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Tũteithie no tũrũĩrĩre mbara cia mĩthemba yothe, tũteithie no tũhotanĩre kũrĩ mahinya mothe na mothamaki mothe ma nduma,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtũhotanagĩra nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũtũrũagĩrĩra nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku, ũtũiguagĩra tha na nĩkĩo ũratũmire mũrũguo oke gũkũ mũhuro wa riũa tũhũranĩre na tũrũwĩrĩre atũkũrie ũkombo-inĩ wa ndaimono. Nĩ thengio Jehova Njire, wĩtagwo Njire kũndũ gũtarĩ njĩra gũkagĩa njĩra, kũndũ gũtarĩ kĩndũ gũkagĩa kĩndũ, kũndũ gũtarĩ mwĩhoko gũkagĩa mwĩhoko. Ũguo marĩtwa maku mothe nĩ makũgegania na nĩ matheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũkorwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, na ũgakorwo ũtwĩhokeire matũũra marĩa ũtũnengerete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ona harĩa hatigarĩrĩire no tuonete hinya na ũnene waku, na no njetereire mũthamaki wa thamaki, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kuona ũnene waku maũndũ-inĩ mothe. Ũtorania waku nĩ mũingĩ na ũthamaki waku nĩ mũingĩ. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twarana na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha maũndũ marĩa tũkwaria makorwo moimanĩte na kũrĩ we, maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria makorwo nĩ maku, tũkorwo tũgĩgũtĩithia na tũgĩkũgocithia. Kwĩrirĩria gwitũ nĩ ũgatũhe muoyo tene na tene, na tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ twatinda cikaro itiganĩte, no nĩ thengio nĩ tondũ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa kũrĩkĩrĩria mũthenya watũhe na watwĩhokera gĩa Theophilus TV. Tũkorwo tũkĩigua mũgambo waku, tũkorwo tũgĩthaithana hamwe, tũkĩhoya hamwe, tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa ũnene waku, tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, na gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kĩgoco na kĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ ũgoka tũhoe. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakombararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ aingĩ manateithĩrio nĩ kĩgongona gĩkĩ, no managĩthugundĩra ũru. Nĩ kũrĩ aingĩ manahonerio haha, athuri atumia anake na airĩtu na ciana ciao, no maneciria gũgũithia kĩgongona gĩkĩ. No nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndagũtũgĩria uyatana modo. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwa ushuhuda wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tugoce Ngai mũtũra muoyo na nyĩmbo. Na oroho makeria tugairwo kiugo githeru na njira ya maandiko ni Archbishop John Githiri. Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩgũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi. Na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩmacina mothe. To macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba.
Ugithie mbere ya Ngai ona riria urakoma thie wi mutheru. Thie wihumbite wega, wiharire. Tiga kuhoya wi njaga. Uguo noguo kwa ngoma kureka atia. Ngai witu akireka moko ma Musa matekane kwambararia ruthanju. Israeli likahotana. No riria noga Israeli ligatorio. Urenda kunjira Musa ari kirima iguru enjaga. Nie humbite nguo ciothe njiri na nguo ya gwitikirika. Nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa Engomongo Maroroi Center tarĩki 21 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Nĩ njũĩ o harĩ ũrĩ nĩ watinda na thayũ wa Ngai na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai na ndatinda muno muno menyereirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ wa wĩhokeku wa Ngai witũ na hinya wa Ngai witũ, maũndũ mothe nĩ mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na twĩhokeire wĩra ũyũ nĩgetha tũũrũgamie twarie kiugo gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene, na tha cia Ngai witũ no itũkinyagĩrĩra mahinda marĩ mothe. Tũtaneka ũndũ o wothe, nĩ ngwenda tũhoe na tũũrie rũtha nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire na ũrĩa Ngai witũ atũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ona nĩ tũĩ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Tũthambie tũthere tondũ tũhana gĩko tũtariĩ ndoro. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ watũkũmbanĩrie na ndoro na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũthambagia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotanagĩra andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete. Tũhotanĩre tu ona mawathe maitũ ona ũhũthũ witũ. Nĩ tũĩ wĩ Ngai. Ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ Mwathani twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV na twĩho nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na tũrĩtĩye na tũrĩkumie. Twĩho nĩ tondũ nĩ wĩra ũrĩa ũtũhete na wĩra ũrĩa twĩhokeire. Twĩho nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ ũhingagia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Ngai kĩgongona kĩa ma ona ũtorania waku nĩ wonekanaga mahinda-inĩ mothe. Mathĩna maitũ mothe nĩ ũmoĩ, ona marĩa mahitharu mũno, ona maruo maitũ no ũmoĩ marĩa mahitharu mũno. Kũrĩa tũgeragĩra mĩigua-inĩ nĩ ũkũĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Kũrĩa tũgeragĩra moritũ-inĩ nĩ ũkũĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Mĩikũrũko na mĩambato Ngai kĩgongona kĩa ma nĩwe ũtũmaga tũgerere thĩinĩ wayo. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa gũtwĩhokera maũndũ maya mothe na ũgatũhotanĩra na guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngakena na ngagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ngakena na ngagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ wanjĩhokera mũthenya ũyũ. Ngakena na ngagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ watwĩhokera ihinda rĩrĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Meciria maitũ rĩngĩ nĩ mateng'eraga, ngoro citũ rĩngĩ nĩ ithugundaga maũndũ matangĩkũgocithia na matangĩgũkenia, no ngakwambararia mũno na ngagũtĩĩa mũno tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no ũtũiguagĩra tha na ũgatũnyita guoko.
nĩ ũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe ũtũthurĩte na ũgatwamũra, na nĩ ũĩ biũ twĩ wĩra wa moko maku. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Reke hotanĩrwo nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nyitana guoko gwaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndoranĩria meciria-inĩ ona mathugunda-inĩ ona mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ngũteithie na ngũgocithie. Ona itagĩrĩire ona itakinyanĩirie ithimi Mwathani, reke ngũteithie na ngũgocithie. Nĩ ndahoya kũririkanwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na kũririkana ngoro ĩno yakwa na meciria makwa. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, ona arĩa tũrĩ nao Ngai kĩgongona kĩa ma, arĩa maratũthikĩrĩria, arĩa maratwĩrorera, mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ũtugi waku reke ũmaigane o harĩa mũndũ arĩ, thayũ waku reke ũmakinyĩrĩre o harĩa mũndũ arĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, ĩtĩkĩra tu gũtũtheria na gũtwamũra na gũtũhũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kaine kwa ulio etiyoru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, ona araika kuuma nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ
mwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ njũĩ wĩra ũyũ nĩ waku na nĩwe ũbangaga. Ngai wakwa mwathani wakwa ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra wĩ Ngai njagĩrĩire maitho-inĩ ma andũ aya kana itagĩrĩire, njagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru kana itagĩrĩire, njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia kĩrĩndĩ kana itegũgĩkenia nĩ njũĩ niĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia arĩa tũciaranĩirwo kana arĩa twĩtanĩtio ona andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe, ngĩmakenia kana itekũmakenia nĩ njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia thĩ ĩno kana itekũmĩkenia nĩ njũĩ wĩ Ngai. Maitho-inĩ maku matũ-inĩ maku ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahoya gũthererio ngoro ĩno yakwa na meciria makwa ona mwĩrĩ ũyũ wakwa, thererio nĩwe tondũ korwo nĩ mũndũ ũrorio ndangĩthambia there, no thakame ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ nĩ thambagia na ĩgatheria. Ndĩrĩ kĩndũ ĩtigagia, ndĩrĩ kaũgũ kana kawonje kana gĩko ĩtigagia. Thakame yaku mũndũ angĩmĩhoka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, onao nĩ mamenyete wĩ Ngai gũtekũmakania kana nĩ marendwo kũrĩa marĩ, kũrĩa mararuta wĩra, makiumagara na makĩhũndũka, nĩ maranĩrĩra na makoiga wĩ Ngai. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno tuoiga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Andũ nĩ matũheaga mahinda na makona mahinda nĩ mathiru nĩ tondũ wa gwĩthahia, nĩ tondũ wa thĩ ĩno gũtuorota, no we wĩ Ngai. Ũkĩũrio nĩ mũndũ mũrũ wa ngĩnjĩhia manjĩhia maigana ngĩmuohagĩra na akĩheana namba ya mũndũ. Namba ya mũndũ ĩkinyaga maita matatũ, no we ũkiuga nĩ maita 70, maita 7 ithaa rĩmwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũtuohagĩra ũtekũnoga, nĩ ũtuohagĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtekũirio ngoro nĩ ithuĩ. Tuohere hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera tondũ korwo nĩ mũndũ wa thĩ ũrorio ndangĩnjĩhokera wĩra ũyũ. Ngai korwo nĩ andũ arĩa moĩkaine matingĩnjĩhokera wĩra ũyũ, no nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera ndagĩka ici nyinyi wanjĩhokera nyanĩrĩre thĩ ĩno yothe njuge wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, korwo nĩ andũ mekũragio nĩ kũhĩngĩcane biũ ona ũkome wage gũkĩra nĩgetha ndũkanĩrĩre uge wĩ Ngai. Korwo nĩ Saitani ũkũragio tũtingĩgomana ũũ twagomana mahwa-inĩ ma hwa-inĩ twanĩrĩre tuge wĩ Ngai. No nĩ thengiũ Jesũ witũ tondũ nĩ watwĩhokera, nĩ watũhe mwĩhoko wa gũtũra na twanĩrĩra tuiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ngoro citũ itigũtitikania muku na ũhinga na rũmena, na ngoro citũ itigũtitikania wara wĩra-inĩ waku tondũ nĩ tũmenyete wĩ Ngai.
nitoi ni uri hotani munene na nitoi ni uri hinya muingi wigocithie kigongona kiama wigocithie kigongona kia matuini witeithie na kigongona giki na ni thengiu ni kunjihokera wira uyu Ngai wakwa mwathani wakwa wanakorwo wi muritu ukauhuthia ndanakorwo njukirirwo ukahoreria bara ndanakorwo ndihithirwo ukagurania ritwa riaku rirotugira Jehova wala wanakururio ukauhotomia ugi wa mundu wanahuthika kiugo giaku gikarugama nijoi wi Ngai ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha bara ciana ingiha ugacihorahoria no ugacihoreria no ningenete ni tondu nduri wandiganiria ndukae kundiganiria na ndukae kwaga kunyita guoko tondu ingihoka andu athi no mage kunyita guoko no ingihoka we ndwendekia guoko na ndwinoganenie ritwa riaku rirotugira muthamaki wa thamaki ritwa riaku rironeneha we muru wa Ngai uria wi iguru muno ndanerwo ngarure miario ndanerwo ngarure kihunjio no nduri wagarura rurimi rwakwa ririo rirugarura no ndikena ningutiga kwaria uria njaragia njarie uria we ukwenda o toguo njaragia uria wendete no ndiriaragia ngenie kirindi ona kana ngenia thuri kana atumia na anake na iritu reke ngugocithie we Ngai wa Isiraeli we utacenjagia na we utagarurukaga na we uikarire gite gio thingu na gio theru ndatheria kigongona giki gia Theophilus TV ni kiria giciaritwo ni Theophilus Church ti mundu wina mwiri na thakame urutite wira uyu ni wira waku ti maritwa maitu mathondekete wira uyu giki ni kiugo giaku Jehova tutingihoka maritwa maitu tutingihoka igweta ritu tutingihoka ngumo itu tuonehoka ngumo tugathira tukihoka maritwa maitu tugathira no ndehoka ritwa riaku ndanarugama ndehoka ritwa riaku ndanatura muoyo ndehoka ritwa riaku ndanatugira Jesu muthamaki wa thamaki ndoiga wi Ngai ambiriria hamwe na ithuĩ ũtukũ wa muthenya wa umuthi ngeria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya tugomanite hwaini uyu aya ni athuri aria wihokeire kigongona giki aya ni atumia aria wihokeire kigongona giki aya ni anake na iritu aria wihokeire kigongona giki ona ciana nyinyi iria wihokeire kigongona giki aya nio tuite itugi nio mahuthagira mbeca ciao makahuthira hinya wao makahuthira uhoti wao umathite Jehova makarugamia wira waku ni maturagia maru mao magora na ma mwiri magithaithana ni tondu wa wira uyu kiumbe ndaria kirathimo iguru riao aya ni mahuthagira thimo ici ciakwa ni mahuthagira pay bill number ni mahuthagira account number yakwa ndacokia ngatho atuini ndukanareke nyono hembe wino ndukanareke nyono he athuri na atumia ndukanareke thinekanie ngoro ici Ngai ndukanareke njage guthikiriria mundu ndukanareke njage kumwoera thimu ni mwitio Jehova maririkane no matoranirie na tondu ni uri hinya muingi wigocithie Ngai hwaini wa mothe ni turakuririra muno na tugaguthaitha muno ni thengiu ni tondu wa mĩario yothe twaritie na ria twaritie nao thikũ igĩrĩ na ũmũthĩ ya gatatu ritwa riaku rirotugira ni thengiu muthamaki wa thamaki tondu maitho maku ni monaga maitho ma mundu ni mo matonaga ni thengiu we Ngai wa iguru tondu matu maku ni maiguaga matu ma mundu ni mo mataiguaga matateithĩtio kũigua niwe maitho ma mundu mationaga matateithĩtio kuona niwe moko ma mundu matihuragia tĩri matahotithĩtio kũhuria niwe magũrũ ma mundu matiumagaraga gũthiĩ ũtungata-inĩ ũrĩa wĩ waku matateithĩtio kumagara niwe nĩndakwĩnyihĩria mũrĩithi mwega nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai ũnene wothe nĩ waku no thamaki wothe nĩ waku ndirikana no ririkane kĩrĩndĩ gĩkĩ ririkana aya marĩ mĩciĩ-inĩ
ririkana aria mari mawira-ini, ririkana aria mari mabũrũri ma nanja, ririkana aria mari bũrũri-ini witũ wa Kenya, matũra matiganĩte, ririkana nginya ona thũ cia wĩra ũyũ, tondũ twĩrĩte tũhoyagĩre thũ citũ na tũciendage. Ndaciambararia na kũrĩ we Ngai, ona thũ cia ũtũũro wakwa ndaciambararia na kũrĩ we, ndacineana moko-inĩ maku. Thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa ndaciambararia na kũrĩ we, thũ cia mũrutĩre wakwa wa wĩra ndacineana na kũrĩ we, thũ cia kĩgongona ndacineana na kũrĩ we, arĩa marĩ muku naniĩ ndamaneana na kũrĩ we, na ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Jehova, we ũiyũragia andũ na wega waku, we ũiyũragia andũ na ũnene waku. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũhoro woigire nĩ warĩka, nĩ tondũ nĩ wainainirie thĩ na ithingithia na nduma, andũ othe makiuma mũtharaba-inĩ metĩkĩtie na moimbũrĩte na tũnua twao. Ti-itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai, thĩ ĩno nĩ ĩgwĩtĩkia wĩ mũrũ wa Ngai, na nĩ ĩgũtũũra ĩtĩkĩtie wĩ mũrũ wa Ngai. Ndĩ moko-inĩ maku Mwathani, we woigire wĩra nĩ warĩka. Nĩ wĩra ũtarĩ wa gĩkeno, nĩ wĩra wa gũthingithio, nĩ wĩra wa kũguoyohio, nĩ wĩra wa gũteng'eranio naguo, no woigire nĩ warĩka. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We warĩkirie wĩra mũhuro wa riũa, ũgĩtũtigĩra thakame ya gwĩthambia na gũtheria, ũgĩtũtigĩra Roho Mũtheru wetũrutage na atũthomithagie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mwena-inĩ wa ũrĩa wa Jehova Jireh, nĩ ndakwĩnyihĩria. Honia arĩa arũaru hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndarekereria hinya wa kũhonania. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩa marĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na maruo mehererie maruo, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na nĩ arũaru mahonie Ngai. We ũiyũirwo nĩ tha cia kũhonania, we wĩ wiki ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ. Honia mũtumia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa nda yake, honia mũtumia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa mũgongo wake, honia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa mĩrimũ ya kansa, honia mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, honia andũ aku we Ngai wa igũrũ, we ũrekagĩrĩria hinya wa kũhonania. Ndambararia moko makwa na igũrũ screen-inĩ ĩno, andũ aku mamũkĩre kũhona marĩ kũrĩa marĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harũrũkia hinya na ũnene waku Mwathani, rutũrũra mĩtangĩko ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa andũ aya, rutũrũra mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya, rutũrũra maruo marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya, rutũrũra kĩeha kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa andũ aya. Ruo rũrũ nĩruo ndarutũrũra, ũhete hinya na wathani Ngai wa igũrũ. Njũĩ wĩ mũthamaki ũthamakaga, njũĩ wĩ Ngai waragia, njũĩ wĩ Ngai ũhotanaga, njũĩ wĩ Ngai ũiguaga. Ndarĩria na kĩama itanda-inĩ cia thibitarĩ, ndakanja roho wa gĩkuũ, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ atumia aya, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ athuri aya, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ ciana ici ona iria iraciarwo Labour Ward. Ndaregana na magongona mothe marĩa marutagĩrwo ihuno, marĩa marutagĩrwo ciana ciaciarwo, na ciana iria ciũraga ciĩ nyinyi, iria ikoragwo arĩ mĩbango ya mandagĩtarĩ na manasi na andũ arĩa magũraga ciana. Ndabangũra mĩbango ĩno, gũtirĩ mũtumia ũkũinũkia ngoi theri, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria hinya na ũnene waku Labour Ward-inĩ ciothe, ndaria ũtũũrania waku we mũrĩithi mwega, ndaria ũthamake mathibitarĩ-inĩ, na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũgũkua, na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkũũra. Kwĩna mĩbango ya mathibitarĩ na andũ arĩa makoragwo mĩbango-inĩ ĩno, magongona marĩa mũrutaga nĩ ndamokĩrĩra, mahinya marĩa mũhũthagĩra nĩ ndamokĩrĩra, marĩa mũgonagia aciari namo nĩgetha mũmacenjerie ciana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndoiga magongona macio mothe nĩ ndamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango yothe ĩrabangwo marĩ mawondi-inĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, mathibitarĩ marĩa tũĩ na tũtoĩ, nĩ ndamĩbangũra yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
honokia andũ aku, honokia ciana ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa marekwo operation labor ward matagĩrĩire gwĩkwo operation nĩ tondũ wa biacara. Ngai ohora atumia aya narua na mĩtũkĩ matanaikio tũhiũ mĩĩrĩ-inĩ yao nĩgetha mathũkũmwo nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa. Ndahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe na kũrĩithio na gũtungatwo nĩwe. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa ruo rwa ũtungata rũrĩa wanekĩra thĩinĩ wakwa. Jesu wĩ Ngai na wĩ mũthamaki. Ndeiga moko-inĩ maku, haraganĩtie mĩbango yothe ya Saitani na njũkĩrĩire wĩra wothe wa nduma. Haraganĩtie wĩra wothe wa ndaimono, haraganĩtie magongona mothe ma Saitani hamwe na andũ ake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ithuothe twĩtĩkia na twagĩa ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Cool.
Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Ngai mwene hinya wothe, we Jehova muthamaki wa thamaki, we thamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Niwe watuheire hinya, niwe watuheire ũgĩ na ũmenyo, no tũkĩriganĩrwo nĩwe. Nĩ ithuĩ andũ arĩa warutire rũkũngũ-inĩ, ũgĩtwambatĩria mũno na ũgĩtũtũgĩria mũno, no Ngai wakwa mwathani wakwa tũkĩriganĩrwo nĩwe. Nĩ ithuĩ warutire mathĩna-inĩ, nĩ ithuĩ andũ arĩa warutire cioho-inĩ, Ngai mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri tũkĩriganĩrwo nĩwe. Ti-itherũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Ti-itherũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, toguo kiugo gĩaku gĩatwĩra nĩ ũgũtũthunanĩra, tondũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, we mwene hinya, na ndũkae gũtũnyuguta, ndũkae Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtũharagania. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũtatigithagĩria gũtungata andũ ake na kũmeka wega, no ithuĩ nĩ tũriganagĩrwo. Ithuĩ nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku Mwathani, ithuĩ tũtikũgocithagia mahinda marĩ mothe. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, tũrekere we mũthamaki wa thamaki, tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũrekere we Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũthambie no tũtherie rũcinĩ rũrũ. Nĩ ithuĩ tunangĩte maathani maku 10 Mwathani, tũgagũkararia nĩ tondũ wa hinya witũ, tũgagũkararia nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ, no nĩ twahoya kuoherwo nĩwe, nĩ twahoya gũtherio nĩwe, nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe, nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩa mo twarane hamwe na ithuĩ, tondũ ti-itherũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tũgũkararĩtie. Thĩ ĩno ti itũ, ona ndĩrĩ moko-inĩ maitũ, we nĩwe wamĩũmbire. Igũrũ ti gwitũ no gwaku, nĩ kwĩrirĩria twĩriragĩria gũgatũrania nawe, no tũtingĩingĩra gwaku ikenero twĩna mawathe marĩa twĩnamo. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa mwĩtĩo, nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa ũiru na wa njuko na wa rũmena. Tũrekere Ngai nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa waganu, tũthambie tũthere no tũrekere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maandĩko matwĩra ti-itherũ nĩ agagũtũthunanĩra na tũikie bũrũri mwaramu kĩara-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ ithuĩ twarĩtie mĩario ĩtarĩ kĩguni neme-inĩ citũ, nĩ ithuĩ tũtagũtĩithĩtie na nĩ ithuĩ tũtakũgocithĩtie. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene hinya, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Nĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie, nĩ twĩkĩte maũndũ matagũtĩithĩtie, nĩ tũkoretwo Ngai kĩgongona kĩama tũrĩ na roho wa mwĩtĩo, nĩ tũkoretwo tũkĩambatĩria,
nitukoretwo tutongoretio ni ruithu na uiru na rumena. Jehova turekere tuthambie tuthere nigetha tukinyanire wega-ini waku. Ritwa riaku rirotugira. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie nyũmba yaku. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie maathani maku 10. Nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku. Nĩ ithuĩ tũiyĩte kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ithuĩ tũhenanĩirie kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũguo nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩkĩ. No twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki. Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, na nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Ngai witũ. Nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Mwathani witũ. Nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kiugo gĩkĩ gĩaku. Jehova tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũthambagia na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre na twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku. Nĩ ithuĩ tũcambithĩtie wĩra ũyũ. Nĩ ithuĩ tũconorithĩtie wĩra ũyũ. Jehova tũiguĩrĩre tha. Rũciinĩ rũrũ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Rũciinĩ rũrũ twahoya kũririkanwo nĩwe. Tũrekere Ngai. Kwaya gũkorwo nĩkĩo ũratũthunanĩra ũgatũharagania. Nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tondũ wa kuma njĩra-inĩ ciaku. Nĩ tondũ wa kuma wega-inĩ waku. Jehova Ngai we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe tũririkane no tũtoranĩrie. Tũrũgamagia njuku kĩgongona-inĩ. Tũkarũgamia rũthũũro kĩgongona-inĩ. Tũrũgamagia rũmena kĩgongona-inĩ. No we wĩ Ngai ũrĩa ũrekanagĩra tũiguĩrĩre tha. Twaneringanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, no gũtirĩ ũraiyũkia ũrĩa ũngĩ. Twanahũthania thĩnjĩri-inĩ ona ũtungata-inĩ. Twanahũthania ũini-inĩ wa nyĩmbo. Jehova tũrekere. Tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Twanaikania ciugo nditũ nyũmba-inĩ yaku na kĩgongona-inĩ gĩaku. Twanehinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha tũharagania arĩa marokĩra na arĩa marahingũra igongona gũkuhĩ na ithuĩ. Twanamehingĩra kũrĩa na kũnyua na tũkamorota. Tũrekere nĩ kũrigwo Jehova. Ndũkae gũtũthunanĩra nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie kiugo gĩkĩ. Nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie ndũmĩrĩri ciaku. Nĩ ithuĩ tũtũmĩte kiugo gĩaku kĩhũthio. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Twanahoera arĩa metĩtwo na arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte. Twanamahoera makue mathire. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũmenyithia nĩkĩo gũtũthunanĩra nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Nĩ tondũ wa roho wa rũmena. Nĩ tondũ wa roho wa rũthũũro. Ona nĩ tondũ wa roho wa kũnyarara na kũira. Jehova nĩkĩo gũtũthunanĩra ũtũharaganie. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene hinya. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene ũhoti. Twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jehova tũtigwĩka maũndũ mategũkũgocithia. Tũtikwaria ciugo itegũgũtĩithia. Tũtikwaria mĩgambo ĩtegũgũtĩithia. Tũtikuna maathani maku 10 Ngai witũ. Tũtikũhoera ariũ na arĩa ithe witũ ũũru. Nĩ tondũ wa roho wa ũiru na kũnyarara na kũira na kũhũthia. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we mwene ũhoti na mwene riri na mwene thayũ. Tũhumbe riri waku nĩgetha twĩtĩkĩrĩke. Tũhe thayũ waku nĩgetha tũhote kũrũgama njĩra-inĩ ciaku. Twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ Mwathani.
tutari na thamiri ina mwicuko. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtigĩirwo wathani wa thĩ na wa igũrũ, we ũthamakaga guothe. Kĩgongona gĩtheru, gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, tũgĩkwĩra nĩ twĩganĩte nĩ tondũ wa hinya witũ, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtungata witũ, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtaũku witũ wa maũndũ, no twakũhoya tũhe kũnyiha, eheria mwĩtĩo thĩinĩ witũ nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ pride nĩ tũtongoretie Ngai wa igũrũ, tũtongorie tu maũndũ-inĩ mothe. Reke twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, na tondũ guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju nĩkuo kũhonokanagia magerio-inĩ, ũrotũtambũrũkĩria guoko gwaku ũtũnyite na guoko gwaku gwĩtha, nĩgetha ũtũkĩrie na ũtũrute mũtondo-inĩ ũyũ, ũtũkĩrie na ũtũrute waganu-inĩ ũyũ, ũtũkĩrie na ũtũrute mehia-inĩ maya ma kũnyarara nginya na arĩa tũciaranĩirwo nao, ma kũhũthia nginya na arĩa twĩtanĩtio nao, ona arĩa tũciarĩtwo nao na thakame ya gatũrũme, tũkamanyarara na tũkamaira na tũkamorota. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jehova mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa mũnene wa nene, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũthamakaga matu-inĩ, tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũgĩkwĩra ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũtugutania ũtũrute wĩra-inĩ ũyũ, ndũkae gũtũtugutania ũtũrute ũtungata-inĩ ũyũ, ndũkae gũtũtugutania ũtũrute o mũndũ position-inĩ yake. Ngai wakwa mwathani wakwa, twarana na ithuĩ, tũiguĩrĩre tha na ũhũthũ witũ. Nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai, nĩ twahoya twarane hamwe na ithuĩ, tũgĩkwĩra tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Ti itherũ tũrĩ andũ, watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku, nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, twĩ wĩra wa moko maku. Ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ Saitani, ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ ndaimono. Tũgitĩre Jehova na ũtũhonokie waganu-inĩ na ũũru-inĩ wa mĩthemba yothe, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndakwambararia na ndagũtĩĩa na ndagũkumia rũciinĩ rũrũ, ndeganĩte na wara wothe wa ndaimono, ona ndeganĩte na mĩbango yothe ya Saitani, ona ndeganĩte na magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ, magongona mothe mararutwo thĩ ĩno nyũmũ ma ndaimono, magongona mothe mararutwo kwa Freemasons, magongona mothe mararutwo kwa Illuminati, magongona mothe mararutwo merekeirio bara-inĩ citũ nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. Ndaimono igĩtie thakame, twĩtigithũkanĩtie na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, ithuĩ tũtiarahũraga maroho marĩa makuire, twĩtigithũkanĩtie na maroho maya Mwathani, twĩtigithũkanĩtie na aruti magongona tũburi-inĩ, tũgetigithũkania na gũkararia na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro nao arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mathiaga ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai wa igũrũ, we mũthamaki ũthamakagĩra meciria maitũ na ngoro citũ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũciinĩ rũrũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũũru ũrĩa wothe ũrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, arĩa mangĩcemania na mangĩnyita na moko merirĩrie gũtũng'aũrania, tũtingĩng'aũka. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 35
gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku we mũthamaki wa thamaki, we thamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndakwambararia mũno na ndagwĩtigĩra mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake tũgitĩre, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake tũrũĩrĩre, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake tũhotanĩre. Ithuĩ ririkana tũĩ wĩra wa moko maku, no tungata ũyũ nĩ waku Ngai. Wanerirĩrio nĩ ndaimono nĩgetha ĩũng'aũranie, na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, makerirĩria nĩgetha maharaganie na mokĩrĩre. Arĩa meĩtaga diviners na andũ a mĩthemba yothe, arĩa morotaga kĩgongona gĩkĩ nĩo meyorota mathire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweneana harĩwe Mwathani, tũgĩkwĩra ndũkae gũtũnyuguta, ndũkae gũtũthinĩkania, ndũkae gũtũharagania, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, ona athuri arĩa 24 matũrĩte maturumithĩtie magũrũ mao magũrũ-inĩ maku, maturĩtie maru magũrũ-inĩ maku, marutĩte thũmbĩ ciao magĩturumithagia mĩtwe yao thĩ, makiugaga gũthera gũthera nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We mũrũ wa Daudi gũthera nĩwe, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kuo hotani kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Twahoya kũrũĩrĩrwo na kũhotanĩrwo nĩwe na kũririkanwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah the Hotawa. Yore hinya moige. Munene waita niwende hokera nigeretie ninemeto nigeretie ninemeto nigeretie ninemeto munene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno
cihoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩgeretie Sihora igasikimanero nedumanene munene waita niwe ndehokera negeretie Kindu giothe kiri mihumu nikigoce Jehova. Gocai Jehova. Riu Theophilus Church Njathaini twina gikeno tugigwitira kigoco na kiria twikaga o kiumia gatatu kia o mweri. Ni ugoka tuhoe. Nidakogoca nidakombararia ni tondu gikai ni kuria ingi manateithio ni kigogona giki no mana githugundira huru ni kuria ingi manahonerio haha athuri atumia na kena iritu na ciana ciao no maneciria guguithia kigogona giki no nidagutia nidakwambararia nidakunenehia nidakugoca nidagutogeria uyatana modo. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwe ushuhuda wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tugoce Ngai mutura moyo na nyimbo.
makeria tugairwo kiugo githeru na njira ya maandiko ni Archbishop John Githiri. Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩgũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi. Na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩmacina mothe. To macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ona rĩrĩa ũrakoma thiĩ wĩ mũtheru. Thiĩ wĩhumbĩte wega, wĩharĩrĩ. Tiga kũhoya wĩ njaga. Ũguo noguo kwa ngoma kũreka atĩa. Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩkane kwambararia rũthanju. Isiraeli rĩkahotana. No rĩrĩa noga Isiraeli rĩgatorio. Ũrenda kũnjĩra Musa arĩ kĩrĩma igũrũ enjaga. Nĩ ehumbĩte nguo ciothe njĩri na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩgomongo Maroroi Center tarĩki 21 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre.